kumana na kuambatira gwa thogora wa muturire arimia irio itiganite na huri biacara makoretwo magikaya ni wonjoria guthie thi amwe marauga moete ngombo mabengi na sako itiganite na kungiaga gucenjia mari ugwati-ini wa biacara ciao kuharagana na ngimatahwo indo ciao no rugamiriri wa sako ya Unitas matongoretio ni Martin Muhoho marateithiriria wonjoria hamwe na aria mahatiririkite na njira itiganite tondu back urimi niguo backbone ya bururi uyu riu tu na ithue tugakiona atiriri ni ihinda riagiriru tucoke kwi murimi o ihinda riri thirikari ina meciria mega na ithue nigetha tukuranie na andu aitu na tumanyitirire nigetha mahote gukinya kioneki gia tongoria itu Muhoho ongereire ati sako ya Unitas ni iharirie kunyitanira na thirikari ari guteithia Kenya gukinyanira matanya mao na riu ni turera ari miaka hwa moke tumahe support ya uria mekuhota kuongerera ukuria wao na production yao kuma hau meda ngombo cia gutungata kahua kao angikorwo ni urenda ndawa angikorwo ni urenda gucehithia kahua kana ona kuhanda handu hangi andu ethe aria nio aingi bururi-ini na mohigiriire maundu-ini ma kuhura biacara na cia kiriu ni moritio matuike akuigithia mundu wina hinya negeretwo indo akarute wira nowe ungikiumiria kiria kiagiriru koguo ni ihinda riega na riagiriru tungita yuthi aitu kana ciana citu na andu acio ethe moke tunyitane nao na nigetha tumakurie na tutware hau hangi na nigetha bururi uyu witu tuhote kuutwara hau hangi ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.